Hia, ndũngĩtũmwo mũinithia ngũthi. Atĩ niĩ ndĩ mũini, ndingĩtũmwo. Nengera yuthi hau. Mathiĩ harĩa monagĩra mũbira rĩ. Wathiĩ kũ? Kaĩ yuthi mekũ? We ndũtirania hau marĩ. Makiuma ndũkuona ũrĩa ũrĩa eh? Mĩri. Mũkienda marĩ mnaoneanga mpira. Ĩyo nĩyo ranji yanyu twĩ fasting. Haya, keha kamũhuko gaku. Ũyũ okaga nako kwerwo atĩa? Na ũroneka wĩ mũkenu ĩ. Eh? Eh, atĩ Ngai akũheage mĩaka mĩingĩ mũno tiga nĩwe ingĩrĩ thĩ Eh? no athiĩ nginya magego Biũ. Mũndũ atiĩgĩanĩra magego Ĩĩ. lakini Ngai akũrathimage we na nyũmba yaku akũrore mũno. Amen. Mwĩna Movamu Ndung'u Pastor Frank Nene inyuothe mũbarikiwe. Aya, ndũngiuga Patũ arathimwo na ũikara gwake. Patũ ũcio nĩ mwana wakwa arathimagwo mũno eku. Ũrĩa. Oa. We no ũĩ ũrĩa ndũraga mũna bishopu no rĩtana rĩaku rĩgunĩte andũ aingĩ mũno. Rĩtana rĩrĩ. Thĩ ng'ima. Ti gũkũ gwiki. Worldwide. Worldwide. People can see the same way to overcrowded to everyone. No, no, not joking. It is going to the whole world. From Panorama University, United Kingdom, German, Yes. and South Africa, and wherever. Mofam now is in Germany. He's president in Germany. Yes. Okay. Let him be blessed. Amen. He's a very good gentleman. Mwĩkĩre marigũ. Rĩu mũkagũrĩre marigũ maya. Rĩu gukaya nĩ akwa. Nĩ ũkwenda rĩrĩ? Ĩĩ, reke pumpkin nĩ njega. Pumpkin. Ĩtagwo pumpkin. Haya, mũnengere. Haya, rĩu no gwetha ũgwetha ndũng'ũ akũhe mũtu. We wĩ sawa. Rĩu wiki ng'ima we. We no pumpkin na bananas. Ah, nĩ kuongerera kiro. Eh, atĩ hau nĩ kuongerera kiro. Ah, atĩ haha nĩ kuongerera kiro. Ibu, ũkawe maya, maya nĩ maitũ ma obici. Eni, ũkawe meroni. Thinacara ĩkĩringa ũguo, tũkorwo tũmonete kando. Eni. Eh, Jamos, nĩ ũkwenda irenge? Ũka, wa irenge. Nĩ njũĩ irio cia itonga. We ndingĩtira gĩkũhe karati na maembe. Yaani ũrĩ, engwa irenge. Rĩrĩ ũthiĩ ũcamũkĩrio nĩ Janet. Rĩcoke rĩ blendwo. Wongerere kiro. Kandũng'ũ, nĩ njũĩ ũrĩa wĩikaire. Eh, ndĩna riboti, ũka. Kandereba wakwa. Wongerere kiro. Nĩ ũkwenda butternut? Eh, eni. Eh? Naomi, wa Frank, ũka. Nĩ ndona mũthuri waku nĩ acũnga arũgamĩte. Waikirio nĩ kaguka mwĩrĩ. Waikirio na thĩiniĩ nĩ kaguka. Igũrũ nĩ kamwana na thĩiniĩ nĩ guka ũngĩ wa ngita. Ũka Cirũ wa Mũtumba. Ka, nĩ ndĩramenya wĩna wĩna ga toddler. Ũthiĩ ũgakimĩre ũgakimĩre marigũ. Tiguo? Eni, tondũ nĩ ũndeithagia. Eh? Njoroge James. Take ma ũtwarĩre Reverend Samara. Ũka. Ũtwarĩre Reverend Samara. Eni. Eh? Nĩ mwĩkĩrĩire mũthuri ũyũ indo indo. Ngai, nĩ makorobia wahumbũria. Aya, Macio mũndũ ngwĩtĩkĩria ũgaĩre no mama, mama Ken. Tondũ ndathiĩ hake ndĩe tũmatumbo nĩ aneaga ikorobia. Na ndirĩ ndarĩona harĩa ha kũrĩhio. Macio. Ĩni macio mangĩ nĩ ma askofu 00. Niĩ ona kaba mũnyime kĩndũ kĩngĩ gĩothe mũrona hau ikorobia. Pastor Victor nona gũkũ tũikaraga ũkaga kĩbathi kana umire wanjimi gĩũke kaiho gacangacangi gatiga kwao gũgĩthĩnjwo agatiba kangũhe tũkarati mtu wangu mwĩna Kate ũka Kate nĩwe nĩwe ndatigĩirwo nĩ bi kubwa eh? Ĩni rĩu na gatũngũrũ na karati rĩ ona ũngĩthĩa ũguo. Kate nĩwe ndatigĩirwo you nĩ Mr. B kubwa eh? Ĩni eh. Muthe aya nĩ wamwĩkĩra marigũ. Ah, good. Aya he kĩndũ kĩngĩ ũrona ta ũngĩenda hau Reverend Joy? Yeah? Wĩ sawa? As, ĩni. Eh? Ĩni. Rĩu nĩ ũgwethana na ndũng'ũ waumĩra akũhe akũhe mũtu. Tiguo? Ũrĩa. Ĩ ndiagũtũma. Ndwambe ũkinye ici mũciĩ. Ndũkĩambe ũtware ici harĩa. Weterere ndũng'ũ harĩa mũcemanagia. Ĩni. Ĩni. Guka. Rĩu we wĩ sawa? Kwanja tiga ũguo ciaku wekĩrĩrwo kĩratathi-inĩ gĩkĩ nĩkĩo hiki. Anjĩra atĩ irio iria ndamũhe nĩcio andũ akũrũ marenda kũrĩa. Thank you guka. Ĩni. Eh, nginya nĩ ũkire na ndakwĩra ndĩ na guka aingĩ gũkũ mumĩte. Eh? Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. We wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Kamau. Kamau. Ĩĩ. Kuma kũ kwanyu gĩcagi-inĩ kũ? Hatarĩ Gatũndũ. O Gatũndũ. No wĩikaraga kũ? Njikaraga na gũkũ werũ. Gĩthima. O wĩikaraga gĩthima. Nĩ wĩkaga wega nĩ gũka nyũmba ya Ngai. Ĩni. Nĩ ndũkaga. Ĩĩ. Njũkĩ no njũkaga no no. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke nguonie mũndũ ũrĩa. Ĩĩ. Bas, Mr. Chance. Toka mũthuri ũyũ nĩ auga kaũndũ. Ba, aya. Kũrĩa kwa ũkaha Philip. Kenguonie. Ndagũte tiga kũmaka. Na warĩra nĩ tũkũra ithuothe. Ĩni, ũka. Athuri athuri akũrũ nĩ ega mũno. Nĩ mwamwĩkĩrĩra ciake? Amba oe mũrigo wa oh, amba, oh, wona ũcomoke naguo. Aya, mwamwĩkĩrĩra kĩ? Marigũ, karati, muongerere. Muongerere ũyũ kwanja. Ena mũtumia wake nĩ mũrwaru. Ona marigũ mũkahũrĩre mangĩ. Rehe rehe mĩciri ĩno. Nĩ ũrĩaga mĩciri? Nĩ ũrĩaga mĩciri kana ũkwĩruta na ĩno? Oh, oh. Ĩni. Ah, bas. Rĩu no gĩtũngũrũ ngũhe gakara. Ĩni. Ke, ĩrĩ iembe. Gĩtũngũrũ gakara. Ĩ, gĩtũngũrũ muongerere ĩ kĩu bas. Muongerere kĩngĩ ke nginya kĩa hoiti. Hũra mũrigo mbĩgĩga. Ameni. Nĩ wakena? Hĩ, ndakena mũno. Na ndaigua ndacokia ngatho. Na Ngai akũrathimage riumagarĩro na icokero na agakũhe mũnyaka waku ũrĩa ũtangĩmwo thutha nĩ Ngai. Amen. Akũrathimage na akũrathimage hĩndĩ ciothe na agakũhe mũnyaka waku na akũrathime na ndũru ciaku na ndũru ciaku igagũteithia ũkũrũ-inĩ waku. Amen. Kua, kua mũrigo waku. Amen. Rĩu warĩra warĩra no tũkũinũka. Kũheana kwĩ mũraika Mikaeli akorwo Amen. ndũkanyarirwo nĩ akuongerere mĩaka mĩingĩ ũtongoria andũ a Ngai Amen. akuongerere mĩaka mĩingĩ makĩria ĩho. Ĩ, Baba nginya njiarwa nya njiarwa ciaku igakoragwo ũkĩruta wĩra wa Ngai Amen. na cikarũmĩrĩra watho. Amen. Hũra mbĩgĩga kĩande. Hey, vitu zingine hapa JCM is so moving. Eh? Ĩra ũcio mũrigaini acokagĩria Ngai ngatho. Amen. Eh, kumeritoha kamwaritũhĩrwo ciana citũ. Rũgamai tuoe kĩrathimo, tuoe kĩrathimo, ndĩmwĩre kaũndũ kamwe and then tuache akina mama wajadiliane kama watakutana Thursday katika jina la Yesu. Shika mkono wa mtu mwambie mimi nakupenda. Ndũnyite guoko kwa mũndũ wega, okorwo ndũnyitĩtwo nĩ mũndũ njĩra mwĩre nyita, mwĩre mimi nakupenda na nitakuwa na kuombea, na kuanzia leo kama kuna makosa ilifanyika na imekuzuia kujijua, kuanzia leo hayo makosa yarekebishwe, uishi kwa huru katika jina la Yesu. Ocoke umwire go and become in Jesus name. And now may the grace of our Lord Jesus Christ be with us now and forevermore. Amen. Nyita guoko kwa mundu mwire naguo wega. Ciana cia Ngai, Ngai mwene hinya wothe aromũrathima. Ngai ũrĩa wombire thĩ ĩno ategũteithio nĩ mũndũ, Ngai ũcio